Thutha wa arĩmi kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩanda India kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũtharĩkĩrwo nĩ magunyũ mĩgũnda-inĩ yao na kwanangĩrwo mĩmera, rĩu thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũnina magunyũ maya na njĩra ya kũhuhĩra ndawa. Agĩtongoria mĩhang'o ya kũheana ndawa na gũthomithia arĩmi ũrĩa mekuhĩra mĩgũnda-inĩ, minista wa ũrĩmi John Gachara augĩte igunyũ ici ikoragwo igĩtamba na ihenya na gũkorwo arĩ thĩna mũnene kũrĩ arĩmi. Nĩ kagunyũ kendaga gũtangĩrĩrwo na ihenya nĩ ũndũ nĩ kanyamũ gatambaga na ihenya mũno. Kanjagia ke matumbĩ, gagoka kagunyũ, gacoka gacoka gatuĩka kĩhuruta na kĩhuruta nĩ gĩthiaga na ihenya mũno. Kwoguo nĩ kanyamũ kagĩrĩirwo gũtangĩrĩrwo ihenya mũno na kangĩrega gũtangĩrĩrwo no kanine maciaro maitũ. Kwa ihinda rĩrĩ, maabitha a ũrĩmi kũgerera mũbango wa Wezesha Kirinyaga nĩo marateithĩrĩria harĩ gũkũrana kũrĩa igunyũ ici ikinyĩte, Gachara akiuga atĩ thirikari ya kauntĩ nĩ ĩheanĩte ndawa ya kũigana. Tũra make sure twĩna ndawa ya kũigana na equipment cia kũigana. Wa kerĩ tũrathomithia officer aitũ na nĩ mathomete othe tũgĩteithĩrĩrio nĩ national government, othe nĩ mathomete ũhoro wa kũmĩhũra ndawa na wa kũmĩ control. Wa gatatũ nĩ gũthomithia arĩmi ikundi-inĩ ciao, na wa kana nĩ gwĩkĩra system cia kũ alert kĩrĩa tũgunyũ tumĩrĩte na ha. Mwena-inĩ wao arĩmi nĩ matarĩirie hathara ĩrĩa matwarĩtwo nĩ igunyũ ici amu ciaingĩra mũgũnda-inĩ gũtirĩ kĩndũ ciratigia. Nĩ gegũtũrehera nene mũno tondũ one gũtirĩ na mbura na irio iria irĩ kuo still itirĩ iragĩa na ũhoro wa gũkinya handũ igakũra, koguo the level ĩrĩa ĩna irio this time no tũrona no kana na ũhoro wa gũtũrehera thĩna mũingĩ. Kĩmera-inĩ gĩkĩ arĩmi aya maugĩte matigũkorwo na magetha na no hĩndĩ marakoretwo mahanda mbura ĩkaura na magatanya kũgetha mbembe ĩndĩ rĩu ciũmĩire mĩgũnda-inĩ. Gĩkeno gĩkĩ nĩ kuona atĩ nĩ tũreheirwo ndawa ya kũhũra kĩgunyũ gĩkĩ gĩtagwo mũgariũ, na rĩu twĩna ũma ona twetereire mbura irio citũ itigũthũka tondũ ciahũrwo ndawa kagunyũ kau nĩ gũgũthira, na nĩ tũramenya Ngai no egũturĩria mbura na irio nĩ igũcoka gũcokeria mĩgũnda-inĩ na ciagĩre. Kũra na ng'aragu kĩmera kĩu kĩngĩ na rĩu nĩ kambĩrĩria gũka kũ affect mbembe citũ, rĩu tũkona tũkũthiĩ ona mbere Gũtĩ gwakwa nĩ nyeki nĩ ĩrĩkire, ng'ombe itĩ kũndũ gwa kuohwa, nĩ mũrona mĩmera ũrĩa ĩikarire tondũ kũrona drought gũtĩ mbura, kwoguo tũkona tondũ kwĩna maĩ rĩu gatira affect mbembe citũ ĩ, nĩ kwambĩrĩria kũbũraga maĩ twĩke nyamũ ĩtagwo watering. To kauntĩ ya Kirinyaga ĩgũmĩirwo nĩ igunyũ ici, amu itambĩte nginyagia kauntĩ irigainie ta ya Murang'a, rĩu gũkĩrĩkana ũyũ nĩ thĩna wagĩrĩire kũrorwo na kinyi na kĩhonia gĩa gũtũũra gĩethwo. Kagunyũ gaka nĩ hatarĩ mũno na nĩkĩo twĩ bũrũri tũtirakarora atĩ Kĩrĩnyaga ĩ gĩaika nĩ ũndũ nĩ gatambĩte area cia Mũrang'a, nĩ gatambĩte area cia Mbeere, gagathiĩ ũguo nginya Mĩrũ, Tharaka ona mĩena ya Kiambu na ũmũthĩ nĩ kũribotĩrwo Nyeri onakuo nĩ kekuo. Thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga no ĩthiĩte na mbere na gũteithĩrĩria arĩmi harĩ kũhũrana na igunyũ iria iratharĩkĩra mĩmera yao kuona mweri mũhĩtũku ona arĩmi a mũcere marĩ na thĩna ta ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩanda Ĩndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.